Nĩ hĩndĩ ya mũcemanio ũrĩa ũrathaganĩtio nĩ kĩama kĩa ene matatũ kuma mwena wa Rift Valley na maabitha ũgitĩri nĩguo kwarĩria njĩra cia ũrĩa mekũng'ethanĩra na ikundi cia ekinaĩ iria cikoretwo cikĩmagagia na njĩra ya kũmetia mbeca. Kũringana na mũikari gĩtĩ wa kĩama kĩa ene matatũ mwena ũyũ David Kuria, ikundi ici cia ekinaĩ nĩ cicokete gwĩtia mbeca stage-inĩ cia ngari irũgamagĩrĩrwo nĩ thirikari ya kaunti kũrĩhia ngari ya ũndũ ũmwe na kũbora thi. In terms of 100 per vehicle. Suppose unatuma magari 30 kwa siku moja, that is about 10,000 per cycle. Mwena-inĩ wake mũnini wa kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa Naikuru ya ithũĩro Daniel Gitavi nĩaugĩte atĩ ikundi ici cia ekinaĩ nĩ amwe arĩa marutaga wĩra sako-inĩ ici, kũrĩa rĩu eranĩire atĩ maabitha ũthuthuria nĩ mambĩrĩrie mĩhang'o ya gwethana ikundi ici nginyagia kũrĩa maikaraga. Kila wakati tuko na shida. Kuna watu ambao wako na stage, kuna watu ambao wako na magari. Kuna conflict kubwa kabisa. Tunataka tujaribu kuangalia pale. Where is the problem? Na nyinyi nafikiri hao wakiwa hapa na nyinyi hapa kuna watu ambao wameandika kumanage those stages. Kama ni stage ya Moreline, kama ni stage ya kuna watu ambao wanamanage pale. Do we have intruders for those stages? Gĩtavi akĩongerera atĩ kũrĩ na nyanake iria cikĩtio ngono nĩ megũkorwo magĩteithĩria ũthuthuria-inĩ nao makahinyĩrĩria ene matatũ gũthũrima arĩa marahe mawĩra nĩ gũtigĩrĩra marĩ na mĩtugo ĩrĩa yagĩrĩire. Handũ-inĩ ha Kameme TV mohoro Gĩtaũ, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.